Ni uheani wa irio uri uhanikire matura-ini matiganite wodi-ini ya Shamata gicigo-ini kia Nyandarua Aikari makeyumiria na njira nene. Mũmbunge mũtumia wa kaunti ino ya Nyandarua Faith Gitau ni wokoretwo gitongoria mihang'o ino na kuria gathuriire thirikari nene kumana na wirutiri wayo hari kuheana uteithio wa irio kuri muingi. Ndenda gucokeria thirikari nene ngatho president witu mena deputy wake Rigathi ni undu wa gwitikira Nyandarua ikorwo ni imwe ya counties iria iraheo irio citu Nyandarua onao ni moe cigaitwo na njira njega turaingira mashinani kuria gutakinyagwo kuria kwina thina muno. Gitau ni yoete kanya gaka gutariria bata wa ngwataniro gatagati-ini ga atongoria othe na metekere kunyitirira thirikari ya Kenya Kwanza niguo muingi kuma kona ciothe cia bururi ugunike. Atongoria aria tuthuritwo tunyitirire thirikari itu ina itongoretio ni president witu Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua. Tumenyitirire na tumanyitirire tumateithiririe kuruta wira uria matwiriire tugika campaign na twanyitanire hamwe ithuothe tukirira andu ati gutigakorwo haro. Gitau ningi ni oritie atongoria thure metekere guteaniria ngurani ciao cia kiuteti na metekere kuhingia ciiraniro iria merire muingi. Kenya and especially aria tuthuritwo ithui haria hothe turi twimenyerere rurimi rwitu tukiaria tutikagae bururi witu na kabira tukorwo twi kindu kimwe turute wira o ta uria turahoire kura twi kindu kimwe na turaheo kura twi kindu kimwe tuthio na mbere o uguo twi kindu kimwe tunyitirire president witu na Rigathi wa Gachagua. MCA wa guku Shamata Gitau ni agathiriirie uteithio uyu indi agicaka ya arutwo aingi kwaga guthie thukuru kumana na marihi ma iguru ma bithi. Ndeto iria ihatiriirie aciari na njira nene na riu arenda ndeto ino ikorwo ikirorwo. Tondu DC na atongoria yothe mahusikaga thiini wa githomo arimu makontrolwo tondu tungirekereria raia ino itu kuri arimu makumarihia goro ciana ni cikwaga guthoma tondu ringi maciari matikiri na mbeca. DCC wa guku Charles Rukwaro ni oritie muingi kaunti-ini ino metekere kuhimbiria mutugo wa kuiga muthithu wa irio ithenya-ini ria kwendia ciothe. Tunasaidiwa lakini mvua iko na tunatarajia mazao yaje. Tunaomba watu yetu ya Badeas wasiuze chakula. Tuliona juzi tulifuna viazi tukauze yote kwa sababu kulikuwa na bei ilikuwa haswa sawa, lakini tunaomba tuhifadhi kwa sababu itasaidia kwa siku zijazo. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyandarua kaunti-ini ya Nyandarua, ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.